Orege mwireri mwende gakunyita ogeni miaraho ya umuthi thiini wa Mohoro Gitau muthenya wa umuthi guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ukanjita Njoroge wa Kimani mwathiri na njira cieko ni wa Ngui wa Mwangi na mwireri muthenya wa umuthi thiini wa Ndurumeni matura-ini ni twakorwo tukihungura icigo itiganite kuria ndeto ya igoti ritugiru gukorwo rigitikiria andu ra mona kimwiri ahuro mwe gukorwo makiheo rutha rwa gukorwo magithondeka ikundi cia kumatetera ni ruo rwakorwo rugikiriro makeria na twakorwo tuona nginya abunge aria mari na witikio wa gigatoreki makeria kuria gikari-ini kia bunge matongoretie mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma riu ndira gucokia o cikaro-ini cia bunge tunyitanire na gikundi kingi kia bunge aria marathie na mbere na gukumiria itwe ria igoti tugiruria gwitikiria giko giki kuhanika. Bureaucracies. That is very critical. So I want to also give a chance to the leaders who are present to voice the same so that this gets to other partners and other ministries. So I will give my first opportunity to the Member of Parliament from Isiolo, Mr. Samal. Thank you, Chairman. I'm Honorable Samal, MP Isiolo North, and as stated earlier by the Chairman, that the drought has ravaged the whole of northern Kenya and parts of the rest of Kenya. But we are urging the government to look at it very seriously. Getigana na icio ministry ya maria maturigiceirie ni itanyite kuhanda miti itanyiheire bilioni 15 ituri-ini itiganite guothe bururi-ini kuringana na Minister Soipan Tuya. Kioneki giki gitanyitwo gukinyanira gwikinya mwaka wa 2032 kuria gicunje kia 30 hari igana gia bururi gigakorwo kihanditwo miti. Reke tuthikiririe minister wa maria maturigiceirie Soipan Tuya. The campaign is focusing on, among other things, seedling production, both in private tree nurseries and government-supported seedling production at the Kenya Forest Service and the Kenya Forest Research Institute centers across the country. And we are working in partnerships with the Prisons Department, Ministry of Education, and other government ministries, departments, and agencies to make sure that we have proper preparations before the rains. We will be working to re-establish and enforce tree nurseries right from the chief's levels. There were initiatives there before, but now we want to make sure that the chief nurseries, tree nurseries, are propagated right from the sub-location level in our schools and bringing all the players on board. In our initiative and strategy, the Greening Kenya and Restoration Campaign seeks to help in the creation of jobs. Currently, we have 66 million seedlings, but in this current year, we are promulgating 500 million seedlings in readiness for the next season. In terms of seeds, we have a stock of 1.5 billion seeds. Tugithie na mbere thirikari no inatwarithia na mbere mihango ya gucaria ciana iria itari ciraingira thukuru-ini cia junior secondary o undu umwe na kirathi kia form 1 na banene ya arutwo aya maumite icagi-ini thiini wa tauni itiganite guku bururi-ini aciari magiteta ni undu wa bithi ya iguru o undu umwe na mbeca cia kugura uniform na mabuku maria marabatara niguo arutwo makorwo makiingira macukuru-ini. Gicagi-ini gia Kiandutu tauni-ini ya Thika makiria ya arutwo 60 a grade ya 7 na form 1 matire maraingira thukuru. Madam Kawango Varisha Andrew Maina mutongoria wa gikundi kimwe mwena uyu augite kiria kirigiriirie aciari aingi gutwara ciana thukuru ni kwaga mbeca cia uniform, mafuku hamwe na mabataro mangi. Kiresa fake kiumia kiria kihituku na tukiuma na list ya ciana kindu 60 iria itari thukuru
na ciana icio tukianjia kuhoya uniform na nituraheirwo uniform ni gikundi giki kana kambuni ino ya Viva Bad na ndina gikeno ni undu wa kwirutira kwao. Omwe wa aciari aya Lois Muthoni Njuguna atariria ati nditi nene iria cungiriirio ni ngarama ya iguru ya muturire hamwe na ng'aragu iria koretwo igumire family nyingi kwa ihinda ni gatagati ka maundu maria aciari aingi maragerera amwe ona makiremwo ni kuhonia family ciao. Mwana ni tondu wa kwaga mbeca tondu ndire wira na baba ndari wira. Mwana ni oire hatu agithi gwa cifu na agithi gututhitanga na cifu agitumana ngithie na riria ndathire nigo ndamutaririe mathina maria twinamo. Ni ndathindikite muno ni undu wa uniform na ni ndakiikite muno tondu ndiana otherwise. Muthenya wa ira ciana ici ni irateithĩrĩirio ni gikundi kia andu a wendi mwega kwamũkĩra indo ngũrani iria marabatara kũingĩra thukuru arĩ hamwe na uniform kuma kũrĩ kambuni ya Viva Bad Garments. Aciari matikaigue thoni tondu thina ndũrĩ mĩri na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thina. Koguo mũndũ akorwo ena gathina ndagakire nako aringaringe mũrango kũrĩa angĩona ũteithio wahota kũringaringa kũndũ na wage no ũgĩringaringa gwa kerĩ na gwa gatatũ no ũrĩ ona ũteithio. Na nĩtũkenete tondu nĩtwateithĩka nĩ mwana nĩ egũthoma na kũngĩkinya kũrĩ ũndũ ũngĩ mũngĩhota gũtũteithia rĩ no tũkene. Akiaria hindi ya kuheana uteithio uyu murugamiriri wa kambuni ino Helen Kanyere ni oritie arutwo aya gwikirira mathomo-ini na muoroto wa gugateithiriria family ciao kwiruta ukiini munene. Itanya ritu muno ni ciana ciothe mundu aingira form 1 akarikia ni kugia na muhinga ciana especially ciana cia iretu ikagia na nda ikohanda ikagia mwana na mwana ucio agia gucokio cukuru atuika wa kurira tondu no mwana munini ndari handu agiandikwo. Hadini Kameme TV Gitau Ngina Wabadu. Tugitigana na icio thirikari ya kaunti ya Embu ni yambiriirie kwarĩrĩria mũbango wa kũnina thĩna wa maĩ icigo-inĩ cia mbere ya rũgongo na mbere ya mũhuro kũhĩtũkĩra wenji wa ndemu cia kũiga maĩ marĩa arĩmi mangĩhũthĩra ũrĩmi-inĩ wao. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire augĩte thirikari yake ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũgũra macini cia gũtobora maĩ marĩa wona menjwo marĩkoragwo magĩitĩrĩrwo ndemu-inĩ ici nĩguo kũhotithia aikari kũmahũthĩra mĩgũnda-inĩ yao. Wangui wa Mũirũrĩ niwe wĩna riboti ĩno. Aikari icigo cia mbere ya rũgongo na ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ kwa ihinda iraya ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio na mĩgũnda yao kwaga irio kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩakĩrĩirie icigo-inĩ nyingĩ. Na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ wa maĩ, thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yambĩrĩirie kwarĩra mĩbango ya kwenja ndemu cia kũiga maĩ oro ũndũ ũmwe na marima ma maĩ. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire akiuga marĩ mũtaratara-inĩ wa kũgũra macini cia gũtobora maĩ. Tutaendelea kuweka pesa katika earth dams kwa sababu tumeona harvesting of water is the way to go going forward. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩake ndemu-inĩ cia Gatina Ngugu na Kang'ondo wadi-inĩ cia Mavuria na Kĩambere, Mbarire augĩte nĩ maranyitanĩra na bengi ya thĩ harĩ gũthondeka ndemu ici cia tene ĩrĩ ta njĩra ya kwĩharĩrĩria gũtega maĩ rĩrĩa mbura ĩkũringa. Tumeshirikiana na Mheshimiwa William Ruto ambaye amekubali kwamba tutafute mbinu za kuhakikisha tumeweza kutumia maji ile iko kwa dams zile ziko karibu na sisi, Masinga Dam, Gitaru, Kindaruma and Kiambere, tuweze kuweka hiyo maji kwa mlima juu iweze kuteremka kwa mwananchi by gravity. Aikari aya maugĩte thĩna wao wa maĩ ũcũngĩrĩirio nĩ maĩ maingĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Thiba gũkorwo makierekerio mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Maji ndio muhimu tu. Maji ikishafika kila mtu ataamka na hiyo itakuwa vizuri na maendeleo itafanyika hapa. Mito yenye tulikuwa tunaendea maji ya miraa ni kama imekauka. Sasa ukiangalia kwa shamba hakuna kitu, juu tulikuwa tumepanda, mvua ikaenda. Ile maharagwe tulikuwa tumepanda hatukuvuna, pia mahindi hatukuvuna. Sasa wale wako na nafadhali wale wameandikiwa na serikali juu wanatuitia vibarua. Kama kutakuwa na Ropingaze Dam wakati wa mvua, kwa sababu maji inakuwa mingi, hiyo maji itakuwa imehifadhiwa hapo kwa damu, na ikifika ni wakati wa kiangazi itakuwa tunaachilia hiyo maji tunalima nayo huku, kwa sababu mashamba yetu iko sawa.
shinda ni manji. Riu aikari aya maugite o marenda kihonia gia gutura na makorwo makininirwo thina wa mai kaimana. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Orere thirikari ya kaunti ya Nyandarua yambikite mubango wa kuoya mawoni ma aikari maria megukuruhania hari mutaratara wa muthia wa guthondeka bajeti ya mwaka uyu. Riu aikari ni meyumiritie na kuruta mawoni kiondorita. Aikari ya maugite mena mwihoko mawoni mao ni megukuruhanio bajeti-ini ya muthia niguo kuhotithia aikari makiria kwiyumiragia kaingĩ rĩrĩa maundu ta maya marathie na mbere niguo kuhota gukuria kaunti ya Nyandarua. Makiruta mawoni mao mwena wa Olkarau gikaro-ini na minista honge-ini itiganite thirikari-ini ya kaunti ya Nyandarua. Aikari riu mendekithitie imwe cia honge iria mangienda thirikari yongerere kigina niguo mahote gutangikira mathina maria mamagumeire. Aikari aya maugite mari na mwihoko munene na thirikari ya kaunti ino kuona ni koretwo igikuruhania mawoni mao hari mutaratara wa gukinyaniria bajeti. Ni twariria maundu maingi muno megie ohoro nginya wa tauni ino itu ya Olkarau na utheru. Ni turenda utheru no gutuika kwina issues cia mai. Mitaro iho ni no tuhoe ithikwo no turagicokia ngatho ni tondu uguo turonire ni maramenya aici a ndawa ni manyite muciumo wa ndawa guku Nyandarua. No marakigeria no tukwenda magerie nigetha arwaru mathi thibitari ri matikage ndawa na nigetha ginya tondu kuri andu mako methi financially ona magithi thibitari matingiota ginya kwigurira kandi matiri kandi cia NHIF acio no nimekwenda mecirio uhoro wao tondu rothe matingeiganana. Mathina maria makoretwo tukoretwo twina muthini wa Olkarau ni mai ni tukoretwo tugichanjwo mbeca nyingi muno no ni charges no ni atwira charges icio ni igucoka thi. Minista wa mai Samuel Mugo augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni igukorwo ikimurika ruhonge ruru niguo gukinyiria aikari mai na makiria ihinda riri icigo nyingi igumeirwo ni thina wa mai. Kuri mathina maingi ma mai muno Nyandarua county muno ni undu wa uhoro wa climate change na uhoro wa drought ino ekuo na ni tukuthii na mbere na kuona ya tukumasolve no mwe wa macio ni handing over ya the 56 boreholes here ciajetwo ni national government in 2020 orocio ni tukuona in the next 2 weeks boreholes icio ni ciahandirwo management ya county government nigetha tukorwo tukinyihia mathina macio ma mai tondu tutihotaga gucitumira wega tondu handing over ndikitwo. Mwena-ini wake minista wa andu ethi augite thirikari ya Nyandarua ni bangite kigina gia kurikiriria tabarira cia andu ethi iria iturite ikwamite imwe ciacio ari kiharo kia mubira mwena wa Olkarau. Ni ati ni magia na mwihoko tondu thirikari ino ni ikirite kigina kiiganu kia budget ni twagoro na muingi ukiuga uhoro wa playground tweke leveled na kugia na hope that tondu already we have already a studio makorwo makiyumiria nigetha heo ciao tukorwo tugicinacha. We have an enough budget tunyitanire na His Excellency the Governor ena kioneki kiu na nikio ona muingi wakorwo kiraise na twakorwo tukimahakikishira ati maundu maria marenda mwena-ini wa mbeu njithi uhoro wa gukuria iheo ni tugukorwo tukio factor in the budget. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kungi nakuo maruru ma ng'aragu kaunti-ini ya Kirinyaga no mathiete na mbere na kwihiriria na riu aikari maracungirira kwamba hema mawabici-ini ma maabitha a wathani wa matura kuma rucini nginyagia utuku magietha uteithio wa kuria. Itura-ini ria Kamuiru aikari muthenya wa ira maraikarire nginya thaa 5 cia utuku mari na mwihoko ni mekuona kindu amwona kiria maheo mari ya muthenya umwe muthenya uyu ungi makaga wiki makaroka o kwa macifu. Na riu tunyitanira mwandiki witu Ainaina wa Kiarie na riboti ino makiria. Ni aikari ya itura ria Kamuiru gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati thaa 5 cia utuku mabangite raini wabici-ini ya cifu metereire kugairwo irio na une kurumirira ng'aragu iria gumeire mwena uyu. Kuringana na aikari aya maramenyithirio ciĩgiĩ uheani wa irio muthe wa ira rucini na marekinya indi matindite guku nginyagia mathaa-ini ma utuku makiuga kuri
kuri na amwe maraheirwo irio nao matina kinyirwo nicio na twatinda hatwetereire ni kugeire bururu tondu kwina ng'aragu irio ici citinahota kugaika nginya mweshimiwa auma Nairobi oka nigetha ateithiriria tugairwo irio ici na riu nie ndona kamucere na ndina family na ndina mukuru wena miaka 95 riu ni nguthi kumurugira guku kwina ng'aragu tondu macani ni momire na tutionaga kindu na ciana ona ni ciingatiro citithomaga ni ciingatiro mbere turabewe irio thaa 5 nigukorwo kuma ria tukire ciukire cia bano tutinona ciabewa andu mangi iringi ciathie na njira njega na riu niki tuguku thaa ici tugire tugukoma nginya ria tukabewe irio. Munini wa County Commissioner mwena uyu Daniel Dege niwe uratongoragia mihango ya uheani wa irio ici akiuga mamukirite makunia 300 ma mboco na makunia mangi 200 ma 70 ma mucere. Operation hapo tunapeana chakula kulingana na ile ratio ya watu wako kwa hiyo sublocation, na katika hii kituo kilikuwa na sublocation mbili, moja ni Kirunda na ingine ni Kiratina, na hizi zote kila moja ilikuwa inapata gunia 20 ya mchere na gunia 20 ya maharagwe. Kugayanio kwa irio ici ni kuratumurite ndugamano o nginya riria mubunge wa gicigo giki Gacoki Gitare arekinyirie akiuga kuri na irio ciyitwo no mihango ni iracokerie na ikari maraheo irio na magire kubeo ni undu wa andu irio kuria tuigite mutituri ngonia 10 ni ciagire wanyita mayangai ndaneana notice ya mithenya 7 no kinya ndwari irio cia gathuthuma no kinya macietavike rĩu ngi macokire mamoka marete okana ni undu wa andu akamuiro ndugwetekera andu itu mugere ibu tuteke ndu kiuruta kuri irio cia muthini nawe uri aga cia muthini ni muru Yote ari abatango kwa kwa ofisi yake giria. Akegiria kwa kwa ofisi riu muthe oka kugiria mubeo irio ciake. Ndĩrenda twĩte mheshimiwa Gitare atwarĩrie ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩire irio cia mũthĩni kana wĩ irio cia mũthĩni ndamwoma gwake thikũ mũgwa na thikũ icio mũgwanja ndakouma bakume na kĩoro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Tugitigana na icio cia Kirinyaga, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Leleti ni akomithitie kuongerereka gwa tharikira cia ici a mahiũ aria makoretwo magitharikira matura Malosuk, Inokera o ndumwe na Pura kaunti-inĩ yo. Leleti ugite uhaguku wa ugitiri mwena ucio wongererekete kuona imaramari iria irethanwo nacio ni mbirarũ cirameire mwena ucio tondu ti kumwe gwa kuria kuorotetwo gutabanio miungururio ya gwetha mĩcinga. Ona kuri uguo gavana Leleti ni atugiritie firigisheni ya mbirarũ akiuga aikari a Baragoi leo mari na thayu. Tunajua na mimi nawaambia leo kuna reason shida iko hii upande ya Pura na Olkera mpaka Morijo mahali inaitwa la Ramali. Kuna reason kwa sababu ile wakora yote kutoka Kainu wamefukuzwa na serikali wamekuja kukaa hapa karibu na nini. So every mkora ya Pokot ile mbaya ile haijaonekana tena imetoka Uganda wako hapa chini. Ndio unaona tuko na kazi ngumu. Lakini sisi sio watu wa kutoroka, sisi ni watu wa kuhakikisha tumepigana kama maisha ni ngumu, tunapigana kwa wanaume. Na mimi nataka kuomba watu wote wa Baragoi, tafadhali. Hiyo watu sio watu wabaya, lakini pia sio watu wazuri. Na ukitaka kujua ukweli uliza Lemulu. Ngoza hapa. Hiyo watu sio watu wazuri, lakini ni watu wazuri because kama wewe ni mkora ya kuuza marisasi Baragoi utachikwa. Kama wewe ni mkora ya kuamka na kwenda kuiba mbuzi ya Waturkana ama ng'ombe utachikwa. Kama wewe ni mkora ya kwenda kuiba ng'ombe wa Samburu
Tugithie na mbere, bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ hĩtũkĩtie mũtaratara wa ũthii wa na mbere wa thirikari ya kaunti ĩyo wa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte thutha wa MCAs kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ tabarĩra iria mangĩendekithia itwarithio na mbere. No na kũrĩ ũguo, mũnini wa spika wa bunge ya kaunti ĩyo Jinalo Jamumo nĩ orĩtie thirikari ya kaunti kwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikwamĩte mbere ya kwambĩka mĩhang'o ya gũthundũra tabarĩra ingĩ njerũ. Thutha wa mĩhang'o ya kũnganio kwa mawoni ma mũingĩ kuma icigo-inĩ ciothe 20 cia wadi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mũtaratara wa ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno nĩ ũtengemanĩtio bunge-inĩ ĩno nĩ mũnini wa spika wa bunge ya kaunti ĩno Jinalo Jamumo. Kuga ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ rĩrĩa tũrathire kũ mũingĩ mũthenya ũrĩa tũramoragia maũndũ marĩa mothe maratuĩrire no mende mekĩrwo mĩaka 5 nĩ twarĩkia kũnyitanĩra namo na nĩ twabĩtũkia ta mbunge. Jamumo nĩ ugĩte maũndũ marĩa marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũrĩmi, o ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra mũingĩ sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Mbeca iria irendeka nĩgetha thibitarĩ ĩyo ĩtuĩke operational kana ĩhingũrwo nĩ ciatuĩka captured thĩinĩ wa riboti ĩno. Kĩrĩa twatigaria rĩu no gũciĩkĩra thĩinĩ wa budget ĩno tũroka gũthondeka ya 2023-2024. Maya nĩ mawoni marĩa mũingĩ ũraheanire kũrĩ atongoria ao na marĩa matanyĩte gũkorwo makĩmaguna ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 yũkĩte, rĩu Jamumo akĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ikwamĩte kwa ihinda rĩrĩ. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbinga nĩ orĩtie mũingĩ wa Kirinyaga gũkorwo na ũkirĩrĩria kuona maũndũ marĩa mothe meranĩire nĩ magathĩkĩtwo riboti-inĩ ĩno na no mekũhingio. Ciana citũ nĩ tũgũthomithia, mbaca nĩ twekĩra, nĩ ciatuĩka captured, barabara nĩ ciatuĩka nĩ gũthondekwo, maĩ nĩ tũgwĩkĩra maĩ na maũndũ arĩa mangĩ mothe nĩ tũgũthondeka. Harĩ ũhoro wa kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra ici, nĩ morĩtie onjoria gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti rĩrĩ thirikari ya kaunti yetereire kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Gũtirĩ mũtaratara o wothe ũthiaga na mbere thĩinĩ wa thirikari ciothe, kana nĩ ya Ruto kana nĩ ĩno ya Madam Waigũrũ, angĩkorwo gũtirĩ na mbeca njiganu. Nĩ ngũria andũ a Kirinyaga magerie muno, angĩkorwo wĩ mũmbiathara nĩ ũraruta biathara thĩinĩ wa Kirinyaga, ĩtĩkĩra kũruta igoti, tondũ mbeca icio cia igoti nĩcio tũkũbũthĩra nĩgetha tũtwarithie mĩtaratara ĩyo twabĩtũkia thĩinĩ wa ripoti ĩno ya CIDP ya mĩaka 5. Rĩu mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa kaunti ĩno Ann Mũmbi wa Igũrũ nĩguo wambĩrĩrie kũrutithio wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Kũngĩ nakuo mathako ma ũndũire ma University ya Embu nĩ macokereirie thutha wa kũrũgama kwa ihinda. Mathako maya marĩa mahanĩkaga oro mwaka thukuru-inĩ ũcio macokereirie thutha wa kũrũgama kwa ihinda thutha wa bũrũri kũũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, na kũringana na mũnini wa Chancellor wa University Professor Kiplagat Kotut, mathako maya nĩ mateithagĩrĩria kũrehe ũrũmwe na ningĩ gũthomithia arĩa marathomera mathomo ma ũrutani ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. One of the things that we hope to get out of this is actually to have from these performers very competent teachers for the competence-based education. As you know, the competence-based education has a number of programs or streams, and one of them is actually training and allowing people who are talented to actually grow their talents. So by actually doing this, especially for the education students, we will be able to actually come up with teachers, the much needed teachers actually to train in some of the areas which are actually being promoted under the competence education. And here we are talking about drama, we are talking about performance, we are talking about music. Most of the performers, you'll realize, who will come on stage, will actually exhibit various talents, music, drama, comedy, and other performances. Na mwiroreri riboti ya kuma Embu nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ Gitau mĩaraho ya ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko auma wa Ngũi wa Mwangi. Gĩa na wĩroreri mwega wa tabarĩra citũ iria itigarĩte, na wĩ ũrĩ imathĩro-inĩ ũroremia gũkumia. Tindia thayũ.